Ũgĩtwara nakũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire ngĩhingithia kwa mĩgũnda Nĩ wohingire ũkĩhingithia. through back door kwanja. Rĩu mũthenya ũrĩa okire okĩte na intention ya gũthiĩ kwendia nyũmba. Ũmenye haha nĩ arakũigua tũge ũhoro wothe no mwĩre ũrĩa ũramwĩra. Rĩrĩa akinyire kwa mĩgũnda harĩ mũndũ wathiĩte kũposta niĩ nĩ nyũmba yendagio agĩkora ndĩngĩendio. Hau nĩho ahaire ngĩigua no anga akĩheire thigari mbeca nginya ngĩnyitwo. Haya atigire kũnyitithia. Ngĩikio thĩiniĩ. Nĩ ũndũ wa nyũmba wagũrĩte. Rĩu ona ũndũ ũrĩa wanduraga-rĩ rĩu twathamĩte ho tũkehera. Nĩ ndeherete kũrĩa ndaikaraga twaikaraga ona my friend twandathire gwake. Atũma thigari cia gũka kũnyita-rĩ, Anastasia ndinona message. Aigua kũrĩra ũkarĩra ndũkahingĩrĩrie maithori mendagwo makauma. Ndũkarĩra rĩngĩ reke ngwĩre. Nico, you just say I see them and they look together. They live together. Maikaraga hamwe Anastasia. Arĩriai mũthuri ũcio Anastasia wa maithara igaikaraga New Jersey na nĩo andũ acio maikaraga othe hamwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Mũtigetĩkĩre arĩriai mũthuri ũcio aragĩria mũtumia ũyũ. Nĩ ciana ciake ihũre thimũ. Nĩkĩo gĩkeno kĩa mũndũ mũka ũcio gokire kwendũkũmagĩrwo akaingĩraga ndege kũrĩa kwenda mbeca ingĩ nginya cia ciana. Mararĩa ciothe. Iragĩturanĩrwo irakĩingĩra nyũmba ĩmwe ciothe. Athũkũmagĩrwo nĩ ciana ciene. Kũmenya andũ mwĩraga life is spiritual. Mwona mũrĩonaga mũndũ mũkaingĩra kwa nyũmba mũciĩ wanyu mũndũ akaumagara nyũmba ihenya ũkaturia maru ũkera Ngai nĩ waregana na ũthoni ũcio. Ũkabunja na thakame ya Jesu ũgathira hau. Nĩguo. Athi na mbere na kwaria nĩ twaigua ũhoro. Andũ ani Jesu arĩa angĩ me haha mũhũrĩre mũthuri ũcio thimũ mũmwĩre eke ũguo areka ti wega arekererie ciana ici ihũrĩre nyina. Na mũthoni Ngai arogũkania na kũrute mũciĩ wene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanone thayũ wĩ kũu. Rĩu atũma thigari ciũke inyite-rĩ, mwana wakwa nĩwe waneanirwo kĩa ndũgakue ngoro kothi yaku no ũkũhagi rĩu ndũkĩrĩ hakuhĩ no tũragĩkuona. Ngai egũkũhe hinya ndũgwĩtĩkia na ndawa icio ndũkanyue rĩngĩ Ngai nĩegũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai egũkũrũĩrĩra ndũgwĩtĩkia. Mũthenya wa ũmũthĩ mamake kalenda. Mau maithori kwao mekũrĩrwo maita igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maithori mũtumia ararĩra makarĩrwo nĩ mũthoni na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũhoe kaũndũ mũndũ wothe ũrĩragia mũndũ gĩthemba gĩkĩ akarĩra taguo. Ngai atũme mũraika na rũhiũ mĩciĩ yao marĩre ũtongu ũyũ ararĩra. Mũndũ wothe thũkagia mũciĩ wene ũgatũria mũndũ na maithori. Mũraika wa Ngai ndakana amake mĩrango ĩyo. Marĩre ũguo ũrĩa ararĩraga. Ngai ateng'ere kũmarĩhĩria. Ngai ndaceragĩrwo na ndateng'eraga no ahiũhe rita rĩrĩ. Kwĩragwo nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria. Thĩinĩ wa Luka 18 ndĩmũraga mũtumia tũrathiĩ kwa mũtuanĩri cira. Ona korwo tũrĩhoya Ngai ũkono Ngai atacokagia. Ũmũthĩ woka platform ĩrĩa Ngai onekaga. Gũkũ tũhoya Ngai akaigua. Nĩkĩo twĩragĩra andũ Ngai ũtarĩ broker. Ngai wonagwo direct. Ngai ũgeragĩrwo direct. Ngai ũgũbundithia kwĩhoera direct. No nĩ mekũmenya Ngai twĩtaga ithuĩ nginya nĩ ahonanagia. Twĩtaga Ngai mũtũra muoyo. Bara iria kuonwo gagwetha ma maithori. Mekũrĩrwo kwao matikarĩra gwaku. Matigaitwo gwaku rĩngĩ na rĩrĩ maritagwo nĩ mũthoni. Agũthiũrũrũka thĩ yothe agĩetha mĩkĩhonia na ndakona. Ma maithori ũreke mahutie thĩ marĩo nĩ tĩri. Ndũkamagirie ũkareka mahutie tĩri. Mahutie thĩ mũthoni atũrĩa rĩra nginya agakua. Amen. Tĩri ũkũbear witness. Mũtigacoka kũgiria maithori ũkareka mahutie tĩri. Let the soil bear you witness. Atĩ ũguo ũraria nĩ ma. Arĩre ũrĩa ũrĩraga. Akarĩra ũrĩa ũrĩraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Yes. Andũ marĩragia andũ. Nĩ mũthenya wao ũtakoragwo ũkinyĩte nawe ũkarĩria ũrĩa ũrĩragia andũ. Mũkamenyagĩrĩra mũno. Amen. Rĩu ngĩkĩ identify nĩ mwana. Nĩwe watũmirwo niĩ thigari nĩ niĩ. Nĩguo. Ngĩnyitwo.
Riu cira wambĩrĩria rĩu nyũmba ĩyo ngĩmĩtiganĩria ĩkĩamba ĩikara ta gĩthaka to gũtirĩ mũndũ waikaraga. Anga nĩokire kũmĩrora agĩũka akĩheana wĩra gũgĩkirio handũ rũthingo rwamomokete agĩaka, agĩcoka akĩmĩethera mũkombori. Rĩu ethera mũkombori thutha ũcio nĩndamwarĩirie akĩnjĩra nyũmba nĩwe wahũrire akĩnjĩra nyũmba nĩarakomborithirie no nĩaikarĩte mũno akĩnjĩra na ndiũĩ nĩ bata ũrĩkũ warĩ kuo watũmĩte anjarĩrie. Akĩnjĩra nĩarakomborithirie nyũmba aramba arerĩha mbeca iria athondekithirie rũthingo nayo na agĩkirithia na nyũmba kĩrĩa gĩathũkangĩte. Akĩnjĩra nĩarambire kuoya mbeca icio atĩa erĩhe. Agĩcoka akĩnjĩra he mbeca iria aroya nĩaheaga mami tondũ nĩndamũririe wagĩkomborithia renti kaniĩ itakĩheagwo. Hĩndĩ ĩyo ũraikara kũnyũmba ĩkomborithio wĩ njera kana wĩkũ tondũ mambe makũnyitithia? Nĩndoimire ndiaikarire. Waikarire ihinda rĩigana atĩa? Weekend yarĩ ya holiday. Rĩu ũkĩigwo cira ngiuma na mbũndi. Gũticĩrwo maica nĩgetha rĩu wanjia kuonio no wohithio na ndũrĩ na ũhoti ũgagĩkuna mageka ũrĩa mekwenda ũtekwaria tondũ no ũgĩthiĩ njera mangĩrohia ndagagĩcũnga. Amen. Rĩu cira nĩguo wakĩgĩire na nĩwaikarire ihinda inene tondũ twathiĩ ndarĩ kuo gũkorwo we arĩ o mũrĩmo. Koguo ndũgũ yao tondũ nĩ mũndũ ũkaga kũina makĩmenyanĩire magĩcemanĩtie rĩngĩ na gũkũ. Macemanĩirie ũini-inĩ no rĩu ũkĩona andũ othe mũndũ nĩ bani twaina ndakĩrĩ o bani wake wa nyĩmbo. Nĩguo ndakĩmenyire kũrĩ ũndũ serious gwa kĩhiko. Gwĩciria no bani wake. No rĩu ona ndingĩatindanĩrĩire na ũhoro ũcio tondũ already one na kũu nĩahikanĩtie rĩngĩ na akadivorce. Koguo ti atĩ nĩ ũndũ ndarĩ na ũndũ ndamũkinyĩraga atĩ kĩ. Mũkĩhikania nĩ mwadivocĩte? Agĩka ũhiki wa mbere ndigwĩciria nĩekĩte divorce na kũu. Harĩa ekĩire divorce no akĩnjĩra ũhoro wa divorce warĩ hĩndĩ akĩhikia Jane no amĩbairĩte mbere no ndigwĩciria akĩhikania rĩa mbere nĩekĩte. Nĩ fraud America. Hĩndĩ ĩyo ndekĩte. Ũkona mohiki merĩ gũkũ nĩ fraud. Ndũngĩhikia mũndũ wĩna ũngĩ. Rĩu no akorirwo nĩekĩte hihi ya maratathi no ti yo ĩrĩa ya kũbaira magoti-inĩ Kenya yekirwo mwaka wa 2013. Na nĩo maradivorcithia athuri aya nĩgetha maheo maratathi mahikio magĩe green card. Kono no nginya divorce mũndũ wa mbere nĩgetha ũhetũkie maratathi ma mũndũ wa kerĩ. Rĩu andũ aingĩ maradivorcithio kĩa hinya ũtũrĩte na mũthuri waku akerwo akũdivorce nĩgetha ũyũ ũngĩ aheo makware maratathi ma gũikara. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩguo ekire divorce ekire thutha na rĩu ũhoro wayo anjĩrire akĩhikania. Airĩtu na icio kĩũra America oparĩtaga no nginya angĩadivorcirwo nĩgetha aheo maratathi tondũ nĩarenda ũyũ aikare America. No nginya ũyũ angĩadivorce mũndũ wa Africa ndoĩ no ithuĩ tũramenya nĩ fraud gũkorwo na marriage igĩrĩ koguo no nginya angĩagũteire nĩgetha ahikie Jane. Ũhoro wa Jane akĩmũhikia nĩanjĩrire ũhoro wa divorce. Nĩekĩte already. Nĩekĩte already. Ũcio ekĩire gũkũ wa Jane ekĩire Kenya. No ndũĩ ona maratathi macio nĩmo marehirwo gũkũ nĩgetha mabairĩre Jane green card. Inyuĩ mũtira gũthiĩ no ithuĩ tũra-understand andũ a me Rũraya. Nĩguo. Nĩ sawa. Ciana cirokire rĩ gũkũ? Ciana ndiamenyire exactly cio